Kuma gatagati ka mucii munene tuohete thabarĩ nginyagia mwena wa Mathare wadi-inĩ ya Mabati-inĩ, itanya rĩrongoreirie kũrora ũrĩa gĩcagi gĩkĩ gĩtariĩ kuma rĩrĩa aikari a mwena ũyũ manjĩrĩirie kũhũthĩra njĩra njerũ cia cioro. Ũtheru ũrĩa wĩ gũkũ nĩguo kĩonereria kĩa ũrĩa maũndũ magarũrũkĩte ũkĩringithanio na ũrĩa makoragwo mahana hau kabere. Maya mothe maimanĩte na cioro ici iria aikari a gũkũ mahũthĩraga handũ ha njĩra cia tene iria ciahũthagĩrwo. Hapo nyuma tumekuwa na kitu kinaitwa flying toilet. Ile choo ambayo tulikuwa tunakunya kwa karai, tunakunya kwa paper bag na tunaamuka asubuhi unaifurusha unaitupa huko kando, hutaki kujua imeanguka wapi. Bernard Onyango ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa matwarithagia na mbere mĩhang'o ya gũtheria na kũrogota gĩko gĩa cioro ici oro mũthenya aratũtarĩria gĩtwaragwo mĩena ĩtiganĩte nĩguo kĩhũthĩrwo ta thumu wa gũteithĩrĩria harĩ ũrĩmi. Tunazicollect, tunazisafisha, tunawasha kila kitu, atizi tupiga dawa. So at least ile ugonjwa haibaki nyuma, tumekuwa kila kitu sawa. Aikari a mwena ũyũ maratũtarĩria hau kabere makoragwo makĩoha thabarĩ ndaya rĩrĩa marenda gwĩteithia kana gũcũngĩrĩrio kũrĩha mbeca rĩrĩa marenda gũthiĩ bata. Tene twaikũrũkaga na gũkũ kĩanda kũrĩha na ciringi 5 nĩcitũteithĩtie mũno, citirĩ na thĩna. Kuna wakati ulikuwa unashikwa na tumbo, ani unaumwa, saa kuliko uende huko mbali tukaletewa kwa mlango. Mwarimu munene wa thukuru ũmwe mwena ũyũ aratũtarĩria wagi wa cioro thukuru-inĩ nĩ wahotomagia mathomo, kuona mũrutwo no nginyagia angĩakorirwo na mbeca iria nĩ cia kũrĩha kĩoro. Kwa ni ngumu sana kwa sababu wakati fulani watoto hawana pesa. Kwa hivyo inakuwa ni ngumu mtoto kwenda haja kama hana pesa. Kule nje walikuwa naenda, walikuwa ni ugomvi na vita na watu wa nje, kwa sababu unapata wengine wanatumia hata kama ni kwa barabara ama ni wapi. Lakini sasa saizi hiyo ugomvi uliisha na saizi tuko na amani kwa sababu tuko na choo zetu wenyewe. Turamenyithio nĩ Simon Wachira ũrĩa nĩ ũmwe wa aruti wĩra a kũgacĩrithia mĩikarĩre mĩega mwena ũyũ atĩ mĩrimũ ĩrĩa yanyitaga aingĩ ta kũharwo gatema na ĩngĩ ĩrĩa yumanaga na gĩko ni acokire thĩ kumana na ũtheru ũrĩa wĩkuo. Mafi imetupa kwa mlango ya mtu na ujio ama huyo mtu ni mgonjwa, saa zingine amestepia, mtoto amestepia, hiyo germs zikimuingia anaanza kuhara. Sasa tunamkimbiza hapo kwa facility yetu na anapata matibabu. Koragwo mĩrimũ na gĩcagi gĩkĩ nĩ gĩatherire kũringana rĩu no ũrĩa cioro ici twareheirwo nĩ arĩa matũreheire, na tũtimoĩ ni atani ndimoĩ, no nĩ twakenire mũno nĩ cioro ici, ona gũtuĩka nĩ cia kũrĩha tũrĩha 850 o mweri o kĩoro. Thengia wa maya mothe ũkĩoria ũgũmĩire aikari a mwena ũyũ nĩ ũcũngagĩrĩria aingĩ kwaga mbeca cia gwĩkĩrĩrwo cioro ciao kana kũhota gũcirĩhĩra o mweri, ũndũ ũrĩa ũtũmaga mahũthĩre njĩra o ta iria mahũthĩra hau kabere. Tũnyitanaga o mũndũ wothe ũrenda gũthiĩ kĩoro, onakorwo nĩ andũ 10 tũkadivide 850 o mũndũ akaruta kĩrĩa kũruta nĩguo kĩoro gĩkarĩhĩka. Nĩ kũrĩ nyũmba citarĩ cia korwo ciĩna ũhoti ũcio wa kũrĩha na ũgakinyĩrĩra handũ ha gũkorwo no mathire tũratathi-inĩ, ũgakora ona no ũcemanie na gĩko ta kĩu kĩohetwo na karatathi ũgakinya. Hakuhĩ na rũĩ rwa mwena ũyũ nĩ mbica cia mĩberethi ya gũte gĩko ĩrĩa yumĩte cioro-inĩ cia andũ kĩũmbe arĩa mahũraga biacara gũcigerera, na handũ ha kwenja marima monagĩrĩria gĩko gĩkĩ rũĩ-inĩ, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati mũno harĩ ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ aikari a mwena ũyũ, na oho ũndũ ũrĩa ũcokagia na thutha igeria rĩa kũgacĩrithia ũtheru. Ihoya rĩao nĩ thirikari ĩmarũmbũiye makĩria itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra othe nĩ magĩa na cioro njega na kũhĩtana na ndwari iria ciumanaga na gĩko. Thirikari no tũmĩrire ĩgerie kũnyitanĩra na honge iria ciagĩrĩire ta rũhonge rũrũ rwa Fresh Life cihote gũtũthondekera cioro nyingĩ na mahote gũikũrũkia marĩhi ma cioro icio. Tũthondekerwo nginya ho kũhatwo gĩko kĩgĩ kĩthire, mĩtaro tũthondekerwo nginya tuone andũ a gũita maĩ. Icagi-inĩ nyingĩ gũkũ Nairobi gũtikoragwo na njĩra njega cia gũte gĩko, no gũka gwa cioro ici nĩ kũreheire aikari a Mathare umithio mũnene, ona gũtuĩka kũrĩ arĩa nginyagia ũmũthĩ matihotaga gũcirĩhĩra. Ngĩribotera Njata TV ndĩ mwena wa Mathare, rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri.